tariki 27 mweri wa Mũratho mwaka wa 2024 ciakĩrĩkia kwĩhanda thaa 7 cia mĩaraho. Ngai kũgeithia na ngai kũnyita ũgeni gũkũ metha-inĩ ya Mũthingi TV gĩkũria mohoro gĩkũmenyithia marĩa makĩhanĩkĩte na makĩyumĩria ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Mohoro maya magagĩgũkĩra na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria YouTube, Facebook na Mũthingi TV, televisheni-inĩ yaku nĩ Signet Free to Air Mũthingi TV. Niĩ ngĩkwamũkĩra Njĩta Mwangi wa Mũrugi, na tũkĩanjĩrĩria na marĩa tũgĩkũharĩrĩirie twambĩrĩrie na riboti ĩgiĩ ũthaitĩri wa mĩiyũro ya mbura na ĩrĩa ĩgĩthiĩte na mbere gũthandana gũkũ bũrũri-inĩ, na nĩ atĩ kũrũmĩrĩra mbura nene na ĩrĩa ĩgĩthiĩte na mbere gũthandana icigo ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, thirikari nĩ ĩranĩire kũgathĩka mĩtaratara ngũrani ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ magĩthaitĩra arĩa makĩgũmĩirwo na njĩra nene nĩ mĩiyũro ĩno. Kũringana na mũnini wa President Rigathĩ wa Gachagua, augĩte atĩ thirikari nĩ ĩigithĩtie makĩria ma ciringi bilioni 4 gũtigĩrĩra atĩ nĩ makĩhonokia na gũthaitĩra arĩa magũmĩirwo na njĩra nene nĩ mĩiyũro ĩno. Arĩtie mũthĩ wa ira kũrĩa mũciĩ-inĩ wake mwena wa Karen. It's about 70 people have lost their lives. 22 others are injured. 8 persons are missing. 24,000 households have people displaced, equivalent to about 120,000 people. And in totality, 131,000 people are affected. We are trying to put up about 4 billion Kenya shillings as an emergency intervention from the National Treasury, and we'll make sure at least that the NYS that is doing a lot of work is sufficiently facilitated with resources to be able to carry out the work of settling the people who need to be settled, unblocking drainages, trying to help with the dams where the water is coming from. We'll be able to put some resources to the National Disaster Operation Center so that the people there are able to stay there 24 hours to monitor the situation across the country and propose and initiate the necessary interventions that are required. We'll be able to put some resources to the National Police Service, to the Coast Guard and to the Ministry of Interior as coordinating and logistic interveners in this matter. We have also asked the National Treasury to give priority to counties that have been affected so that they can access funds owed to them for the purposes of emergencies. And again, even where you have exhausted the funds, Governor Sakaja, you can still reallocate within your own space, because at the end of it all that money that you have is for the people of Nairobi. And if they are dead and carried by water, there will be nobody to enjoy those services. The Department of ASAL will be able to provide some funds for food and non-food items so that we can harness the efforts of our development partners who are also providing food and non-food items. So I want to request our partners to give non-food items in terms of blankets, in terms of dignity packs, in terms of food and any other items that you may have for the people of Nairobi, to those people who will be in those camps. And I think once we do that, we'll be able to make a lot of good progress. We want to say kudos to the Red Cross, that you are always there for the people of Kenya. We are willing and ready to work with counties in this matter and all other matters. Tutakubaliana so that we make sure that things are going on okay. We need urgent work on those. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto hamwe na ujumbe wake nĩ makĩrĩkĩtie gwĩkinyia mũciĩ kana bũrũri-inĩ wa Zimbabwe arĩ nĩ icera-inĩ rĩa kĩwĩra rĩa ndukũ igĩrĩ. President William Ruto na mũtumia wake nĩ Mama Rachel Ruto marakorirwo magĩkinyia kĩharo-inĩ kĩa Joshua Nkomo, na kũrĩa maragĩkorirwo makĩamũkĩrwo na njĩra ya gĩtĩo, kũrĩa maragĩkorirwo makĩhũrĩrwo tharuti ya mĩcinga 21. President Ruto nĩ agĩtanyĩtwo gũkorwo akĩrĩ mũgeni wa gĩtĩo kĩgomano-inĩ kĩa 60
34 kia bũrũri ũyũ wa Zimbabwe kia wonjoria nĩ hamwe na mamwe wa marĩa makoretwo magĩtanywo gũkorwo makĩarĩrĩria arĩ nĩ hamwe na ũgũkũria ndũgũ cia kĩũteti oro ũndũ ũmwe na kĩwonjoria hamwe na gũkũria ũiguano gatagatĩ ka ũndũire wa mabũrũri maya merĩ. Tukirore riboti ĩgiĩ kũhũrana na njohi cia ibango nĩ atĩ maabitha a borithi kuma gĩcigo mbunge gĩa Kiambaa nĩ mahofanĩirie kana itũra-inĩ rĩa Gaciĩ nĩ makĩhofanĩirie endia na ekũĩrwo 30 wendia wa njohi njĩkĩrĩra mũkana hamwe na gũkorwo makĩhingũra irabu mathaa marĩa matakĩagĩrĩire oro ũndũ ũmwe na matakĩrĩ na marũa ma gwĩtĩkĩrĩka nĩmo license. Kũringana na DCC wa gĩcigo gĩkĩ nĩwe Geoffrey Terago na ugĩte atĩ maabitha a borithi makinyũkĩtie kana nĩ makorirwo magĩkua njohi imwe nĩguo gũkorwo magĩcitabanĩria ũthuthuria kũmenya na kinye kana hihi njohi ici nĩ cigĩkinyanĩirie ikĩro nĩ ikinya rĩrĩa rĩkĩgathĩrĩirio na njĩra nene nĩ aikari mwena ũyũ makĩgathĩrĩria maabitha aya a borithi nĩ wĩheani wao harĩ kũhũrana na njohi njĩkĩrĩre mũkana. After having learned got a lot of information that is a club within this area by the name Paradiso, which is operating throughout the day. And it's not the first time. I think the officers have come before and they found it. So when we came, actually, this place was open. We entered inside and we found more than 30 youth who are drinking here. They are drinking alcohol, these are spirits. We checked everything in the counter is not licensed, but they are selling alcohol. So the alcohol they are selling here in an unlicensed premise, we are not sure whether it is actually compliant. We don't know whether it is counterfeit because they don't have a license. And this is actually led to us making sure that we want to collect all the alcohol we are seeing in front of you so that we can take them, we subject them for analysis in government chemist to ascertain actually whether they are fit for human consumption. The members of the public have complained about this club. Others have gone, we have taken them to the police station. We want to assist people to do the right business. We want to make sure that the alcohol being sold is not going to affect our people. Pombe hapa ni nyingi sana, sababu unapata hata kama hujaona bai imefunguliwa, unapata vijana huko ni walevi. Kwa hivyo hawajafika kikomo, wanafaa kufuatilia mpaka pombe ishe. Watu wakuwe soba, wafanye kazi mchana, kama ni kunywa wakunywe jioni. Mbona na ningependa kuomba wananchi, watoto wetu wameharibiwa na pombe. Jamani, masaa ya kazi, saa ile watu wako kazi, ndio unakuta watu wamelala kwa mitaro, wamelewa, ni walevi. Sasa unashindwa hata hizo pesa ulitafuta za nini za kusomesha mtoto. Mimi kama hapa ningetegemea watoto wangu wanisaidie, lakini wako wapi? Wamewezwa na pombe. Ni hivyo tu, wananchi mjaribu sana, mwache kuharibu watoto wetu. Ni hivyo tu. Ningetaka wasikie serikali venye inawaambia. Ndio serikali haiwachukii, maana hata pia mnasaidia, lakini mfungue masaa yanayofaa. Hivyo tu ndivyo ningependa kuomba. Na wale wanafungua inafaa wachukuliwe hatua. Riboti kuma kaunti ya Kiambu ĩgiĩ kũhũrana na njohi thũmũte hiyo nginyagia kaunti-inĩ ya Nakuru nĩ atĩ maciana makĩria ma 900 nĩ cikĩamũkĩrĩte ũteithio wa kĩmbeca na nĩ itemi rĩa kũmateithĩrĩria harĩ gũkorwo magĩthiĩ na mbere na mathomo mao. Nĩ ũteithio ũrĩa ũkinyanĩirio nĩ
mbunge wa kaunti ĩno nĩ Eliza Cherure na kũrĩa akiugĩte atĩ kũigithia na gĩthomo noyo njĩra njagĩrĩru ya gũkorwo makĩhonokia rũrĩrĩ rwa rũcio. O hĩndĩ ĩyo nĩ akĩgathĩirie mũtaratara wa thirikari wa gũtigĩrĩra atĩ arutwo othe arĩa makĩrĩkia irathi cia mũthingi nĩcio primary schools gũkorwo makĩingĩra irathi-inĩ cia secondary nĩ makĩria ya ciringi mirioni 8 iria ikikinya kana iria ikiheanĩtwo harĩ gũkinyanĩria ũteithio ũyũ wa mathomo. Ini ya mvua lakini fanye yote kama mimi kimbia kama ni mimi. And we are launching bursary for 900 students which is for quarter 1 and quarter 2 and it equates to 8,143,000. So tunatarajia kwamba tukipata third and fourth quarter wale watoto ambao watakuwa wakijoin form 1 ama wale watoto wapya ndio watapata nafasi tena ya kufaidika na pesa ya basari. Leo tumefanya basari peke yake ya shule na haitaisha wiki mbili kabla hatujafanya tena launching ya projects ya kina mama na wale watu wote wale vikundi tatu ya the women, the youths and people with disability. Hiyo mambo ya 100% watoto waende shule ya Second Kenya Junior. Hiyo ninafurahi sana sababu hiyo ndio maendeleo. Bila masomo hakuna maendeleo. Ni masomo tu peke yake ndio itatufanya tuwe sawa katika nchi yetu ya Kenya. Education is the only equalizer in our country and everywhere anyway. So the issue of having 100%, admission in our Kenya Junior Secondary School is the best for our country. Vijana ambaye mko hapa, mwajibike kwa madada zenu. Sisemi wale madada mmezaliwa na mama moja peke yake, hata wale wengine mwajibike. Tusikue ni wale watu wanaanza biashara ingine ya kwenda kuharibu watoto ya watu wengine. Scholars, they will have money for almost 2 school terms. Riboti ĩyo kuma kaunti-inĩ ya Naikuru igakĩhemweke twĩko tũgĩikĩria oro hanini kĩririkane gũthiĩ na mbere na kwaranĩria naniĩ kũgerera nenda citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ @Muthingi TV, YouTube nĩ Muthingi TV, ona ũngĩkĩhiũka kaunti-inĩ yakwa ya Facebook @Marugi Njobo ikia ndũmĩrĩri hau no tũgĩkorwo tũkĩaranĩria njĩtĩkĩrie twĩko tũgĩikĩria oro hanini ndũgategetere mĩtambo nĩ tũracokereria. University of Nairobi is a distinguished institution of higher learning dedicated to nurturing your intellectual curiosity and pushing the boundaries of knowledge. From state-of-the-art laboratories to modern libraries equipped with the latest resources, we provide you with the tools you need to succeed. Choose from a wide range of programs designed to prepare you for challenges of tomorrow's world. Whether in STEM, humanities, business, or the arts, our strong industry connections and career service support will help you translate your education into meaningful career opportunities upon graduation. Join a vibrant community of scholars from around the world, fostering cultural exchange, collaboration, and lifelong friendships. Book your space now for September intakes. Log in to https://www.uonbi.ac.ke for a wide range of courses to choose from. You can also contact +254 020 491 0000 or email us at pr@lookuptv.co.ke. Uka tutume ndugu na tutirithanie hamwe, amu ndugu ni makinya.
twagicokereria na Ngai kunyita ugeni oro ringi twiko tugithie na mbere na mohoro maitu ma kunjirukia mohoro na ni ati ni gukiumbukite kana ni gukigite na kiagago kaunti-ini ya Bungoma na ni thutha wa kumbuka ati kuri na mathomo mamwe makoretwo makiagirwo ko magikinyanirio tamu hetuku mataikorirwo magikinyanira na ni kuumana na unyihu wa arutani mathukuru-ini maingi kaunti-ini ino ya Bungoma. Maya meyumiritie hindi ya kikomano kia arutani kiria gigitabaneirio thukuru-ini wa Nalondo CBM wa secondary na uria ukoragwo na arutwo makiri na mawathe ni hindi no kuria ateteri a ihoto cia arutwo makiri na mawathe matongoretio ni John Mukenya kuria moritie thirikari gutigirira ati ni akigathika mitaratara ngurani ya gutigirira ati arutwo ta aya aria mari na mawathe ni makigunika na mathomo. Niko hapa hii leo ili kujumuika na viongozi vijana. Kumekuwa na mkutano wa viongozi vijana shule mbalimbali na katika kikao hiki wameelekezwa namna ambavyo wanastahili kuongoza wengine. Jambo kuu likiwa kwamba ni muhimu watambue wana nafasi ya kuongoza wengine wakati huu na maarifa yayo hayo yatumie katika maisha yao ya baadaye. Ningelipenda kushukuru shirika la Save the Children pamoja na Fawe Kenya kwa kufadhili kikao hiki. Hawa wanafunzi wamejumuishwa wale wa JSS na wale ambao katika shule za upili, wote wakiwa viongozi katika nafasi zao mbalimbali. Wameelekezwa kuhusu haki zao na haki zinaenda na majukumu, masuala ya heshima, masuala ya kutambua kwamba mali iliyopo ni yao na imepatikana kutokana na juhudi za watu wengine kutunza hayo yote wameelekezwa. Kwa hivyo kikao hiki kimekuwa cha manufaa na tunaomba kwamba tuendelee kuwa na vikao vya aina hii ili wanafunzi wetu wapate mwelekeo unaopaswa. Miundo misingi hatuwezi tukasema kwamba iko chini sana. Kwa sababu ukipata masuala ya kompyuta za aina mbalimbali, walimu wapo wanaendeleza mambo haya. Kwa hivyo hatuwezi tukalalamika, lakini katika bajeti zetu kuna mgao ambao utashughulikia haya masuala ya miundo misingi na tutaendelea kuimarisha kiwango hicho. And for the last 3 days we have hosted here children under the facilitation of Save the Children and Fawe Kenya. We have been having children drawn from across the county, from primary, junior secondary schools and also what we call comprehensive schools and secondary schools. We have had a children leaders conference here. We have been honing the skills of these children regarding them identifying what concerns them in education and in the society at large. We have had a platform for them to be able to participate in giving their views on how they want issues that pertain them addressed, especially in education. So the children here have been able to bring out issues that they want them addressed by governments. They are appealing for the government to improve infrastructure in their schools so that the learning environment in the schools are conducive for them to learn. They have also brought out issues of teachers not being enough. Children here have said that there are some subjects that they have not learned in their schools since the term started, and now they are starting the second term. They are worried if they are actually going now to catch up with the syllabus. They have also raised issues about lack of learning and teaching materials, ICT equipment in our schools, laboratories, workshops. So these are some of the challenges that the pupils here have raised. Kwa majina ni Wangana Elisha from Chebosi Boys. Na tumesoma mengi tangu tulipokuja hapa siku ya juzi. Tumekuwa hapa kwa siku 3. Tumefundishwa jinsi ya kuwa viongozi bora. Hiyo kinyagia kaunti-ini ya Naikuru na ni ati njorua ya mahenya bũrũri-inĩ wĩkanĩte Lucy Kabuni agĩthingatĩte igoti inene rĩa kaunti ya Naikuru gũkorwo rĩgĩkuruhania indo cia mamilioni ma mbeca na iria ciakorirwo ikĩendio nĩ ũrĩa wakĩre mũthuri wake wa tene ari hamwe na indo iria arakenda gũgĩcokerio kũringana na Kabuni augĩte atĩ indo ici makorirwo kana thutha wa gũkorwo magĩtigana indo ici nĩcio agĩkoretwo agĩthingata igoti inene kũmũteithĩrĩria gũcokia no na kũrĩ ũguo mũthuri wake nĩ eteteire na njĩra nene atĩ indo ici makana makorirwo magĩthũkũma makĩrĩ hamwe na ũguo makĩagĩrĩirwo gũkorwo makĩgayana na nuthu. Nĩ cira
uria uheanitwo giathi gia gwathikiririo mweri wa mugwanja kana tariki mugwanja kuri mweri wa Julai. 29 October 2012, 2 million. We deposited 2 million on the 29th of October 2012. That is reflected in the statement? Yes. You have evidence of that deposit? Yes. My Lord, we have a cash deposit slip of 29th of October 2012 of 2 million. Do you have any other evidence to show any other amounts deposited? Yes. When? Date 29, 2012. I deposited again 2 million. You deposited again 2 million. So do you have that evidence? Yes. My Lord, the two cash deposits of 2 million, yes, as number 6 and 7 in our list of documents filed in the court on the 24th of November 2023. Anasema ati nimeiba mtoto, alikuwa anazunguka kila mahali na kuenda kwa mashule. Okay. Now also I would like to request hizi properties kama nipewe, nirudishiwe, na nikirudishiwa kama kuna attempt nayo koti nisaidie nifanyiwe transfer. Tunajaribu kuuza C11 na niwekwa kwa gazeti, aliweka kwa gazeti. Plot. Alikuwa anauza 1.2 kwa kutupatie. Tutigarira icio tukirongorera riboti ingi ĩgiĩ ũthaitĩri wa marĩa matũrigicĩirie, na nĩ atĩ ikundi imwe itarĩ cia gĩthirikari na iria nĩ cia ũthaitĩri wa marĩa matũrigicĩirie kuma kaunti ya Marsabit nĩ cigĩtabanĩtie mbĩtĩka cia mathako muoroto-inĩ wa gũtigĩrĩra atĩ nĩ makĩmenyerera oro ũndũ ũmwe na kũhanda mĩtĩ. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi kĩrĩa gĩtabanĩtie mbĩtĩka ici na iria nĩ cia kiumia kĩmwe na iria ikĩrehete timu 19 maugĩte atĩ kana nĩwe ndagĩtarĩ Elizabeth Pantoren augĩte atĩ ũkuruhania wa mbeũ njĩthĩ na makĩria harĩ ũthaitĩri wa marĩa matũrigicĩirie kũhũthĩra mĩthako nĩ njĩra njega kuona atĩ nĩ makinyĩrĩkaga na njĩra ya ũhũthũ kũgerera mĩthako. Our motto or our dream is to have what we call inclusive conservation for thriving landscapes, and the main agenda is to be able to have everyone on board. That's the people, the youth, the women and the elders in conservation of our forests and our landscapes. And so this particular project that is called NCC, that is Napo Cup, or Napo Conservation Cup, is mainly targeting the youth. And in Marsabit, we have a lot of drugs around Marsabit because we are bordering countries like Ethiopia and Somali. In towards the management, proper management of this forest so that the community can be involved. Riboti ĩyo tũtirihĩre marĩa twagĩgũtha kana twagĩkũmathĩra na tũgĩcokanĩria gũkũ metha-inĩ ya Mũthingi TV arĩ gĩkũnjũro kĩa mohoro. Nĩ ngatho makĩria nĩwe wagĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ oro ũndũ ũmwe na gũtwĩhokera wĩroreri waku. Ndigĩkuoyaga akĩrĩ o ũndũ wa kawaida kũrĩ arĩa magĩkinyanĩria mohoro maya maitũ othe ngĩmacokeria ngatho kana ngatho cia mwanya. Ndũgagĩkorwo ũgĩthenga kana ũgĩthiĩ kũraihu nĩ mwana ciahanda thaa 8 mũndũ ũrĩti wa mbui wa njaũ akĩharĩirie wega na tabarĩra ya meta cia mathako, na nowe mũrĩgĩcemania rĩrĩa cirĩkĩhanda thaa 1 cia hwainĩ kũmenyithia maya na mangĩ maingĩ marĩa magĩkorwo mekunũkĩte gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ngĩkwendithĩria mĩaraho mĩega kinyagia mũthĩ wa rũciũ. Ngai witũ enda niĩ rĩakwa nĩ Mwangi wa Mũrugi.